muno mwiroreri na muthikiriria tondu wa gwitikira gwikara mutambo-ini guku ni kwa Njata TV utheri wa ruriri undu umwe na Njata FM ino ni taburia ya mitugo na unduire wa ma wa Mugikuyu haria tukamenya kiriria kigie unduire witu wa Gikuyu tugitarwo ni mutarani witu etagwo Ng'ang'a wa Mathu ni twacokereria already mutarani witu na ngwenda tuingire thiini wa ciuria na ni wekwega ni tondu wa gututemera hau atutemera na twakorwo tukimenya kirira kiu proigi kirumi kia utakuigana etweruta maundu maingi muno na ngoka no guthina mbere ututarite uguo na tumenye maundu maingi kuri tugire thini wa ciuria ndona ndina ciuria nyingi muno na nyendaga tukarumbuia uyu uratwirorera no uratuthikiriria nigetha ndakae gutigirirwo thutha niguo na he mundu watuma ndumiri haha uga atiriri muriaga mutarani wa Gikuyu njitagwo Mwangi kuma Nyeri ni turamunyita wega cucu wa mundu angikwira ati ugutura wagagaga kiu ni kirumira no gikunyite ni gwenda kuga angikorwo ni athiete okiri-ini kiu ni kirumi angikorwo ni athiete okiri-ini angikorwo ndathiete okiri-ini ucio ni mugambo niguo no ona kirumi na mugambo ri no cihote kurutika niguo angikorwo mundu ucio ni ekuhota gukuhiriria na acukirwo miti na nigetha amenyeke ni kirumi kimugwatite na njira ehuana atia no ni gwenda kuga angorwo ndari muoyo kiu ni kirumi angorwo ni arikitie gukorwo augite uguo na rathiete kundu ucio ni mugambo na hindi ria ari thenga ni urikorwo wikirumi na ni gukoragwo Gikuyu kiugaga kirumi kia wi muoyo gikirite kia wi irima uguo ni kuga mugambo kwi mugambo uthia na mbere na kuria mundu gukira kirumi yes mugambo uthia na mbere kuria mundu gukira kirumi agikorwo muugindare yarakura yes niguo thengio muno muriaga thuri etagwo Mbugua kuma Kamba njira yatiriri mundurume gukoma rugito ni atia kana ni mwena uriku woriri mundurume agirirwo gukoma mundurume ndakoma rugito na ni nguga ni mahitia tondu wana wakoma rugito riu we ni kuga we ni unengeranite wathani nigetha tumenye gukoma rugito ni kuga atia ri tereke tucore twiyurie nyumba ya Mugikuyu ihuana atia reke tutue riu we unduthereirie uguo uruthereirie kamera u niguo muromo wa nyumba ya Mugikuyu tondu riu ona ndamutariria uguo niguo ekunyita niguo nyumba ya Mugikuyu nie ndi theinie ri no we uguo uranyona we nja ya nyumba ya Mugikuyu muthegi ngwete niguo muromo u niguo ri nirio riingiriro ria nyumba iyo niguo waingira thiini wa nyumba ya Mugikuyu guoko kwa urio haha uguo warikia kuingira u ni muromo na haha niho hakoragwo hena kindu twitaga ruri niguo murango rige no haha warikia kuingira thiini wa rige ni ukoraga ruri ni karugiri gathondeketwo gakugiria mundu eriko-ini ndungiona mundu eriko-ini na ka mundu weriko-ini ndarona nanja kiu ni kindu kirigireirio guo warikia kuingira thiini wa ruri ungiingira guoko kwa urio ukoraga kibaca guoko kwa urio uguo ru ni mwena uyu ugakora kibaca hau ni haria haigagwo ndigithu na indo icio cia kurira icio ciegie mai-ini kuma kibaca uthiaga handu hetagwo kiugo kana gicego kiugo ni kia ng'ombe gicego ni kia mburi cia gutwira nikio gikoragwo kina ngoima cia meiga kuguo immediately wona warikia kuma kibaca uingagira gicego kiu kina ngoima itathiaga roru cituagirwo i hau thiini warikia kuma hau ukoraga kiriri kia iretu na iretu makomaga marorete gicego maguru-ini mairetu ri haha uguo ri maguru-ini mairetu hakoragwo thegi na thegi uigagwo irio heu riu ni guthiururuka turathiururuka kuma thegi hakoragwo na uriri wa mutumia mutumia akomaga aroretie mutwe thegi guku kuri irio now kuma hau riu ni guthiururuka turathiururuka uguo kuma hau wona waima hau kire uriri-ini wa mutumia ri he andu hetagwo gatura na andu angi mahetaga gaturi-ini haria maguru-ini moriri wona wahituka hau ni ukoraga handu haigagwo miatu
koguo ukora hagitwo miato-ini nigetha wona waima hau uke kweru kweru ukoragwo hindi ciothe mwena wa matho wa ruri na hau niho hakomagwo ni mburi iria cithiaga ruru now riu ni tuona urere wa mutumia na mutumia akomete arorete thegi uguo muthegi uigitwo hau kairo ri na we niwe thegi o niguo urere wa mutumia ri mutumia akomete uguo na rugito ni kuga mwena uria wikire ri uguo ni kuga nigetha ukorwo we uroretie mutwe thegi ri no muhaka mutumia akorwo akomete guoko kwa urio gwaku dikanona uguo ni kuga mutumia angigukoma guoko kwa umotho mwirire nake toria gukoragwo nja tondu toima nja aguikara guoko kwa umotho mwathi urire aguikara guoko kwa urio koguo agukoma na guoko akoma guoko gwaku kwa umotho mwirire we niwe wirugito akoma guoko kwa urio gwaku we niwe wirugito na wenda kumenya kirira kiu ucore nyumba ya Mugikuyu uria koragwo huana nigetha wone ithe witu Gikuyu akomagwo ni maitu mumbi guoko kwa urio kana kwa motho hindi ria marorete thegi niguo yes ngatho ngihoka kiuria ni anyita ndumirio wega yes ungiakanjira atiriri ati muriega mama ni muhura umwe yani homosexual ni njagiriru ni kumuhe gitio ni ukumuhe gitio tondu ni mama guo na umenye kiria kiratuma atuike wa hura umwe homosexual kwanyu kwina bara kwanyu tondu hindi ria koma na mundu murume ungi gutire mbeu uguo uramena mama guo no ningi kwira handu ha kumena mama guo ri thie wenjere umenye inyue muria bare no ya gutuma mama guo athie agethe mundu murume uri ungi handu ha mundu mukari iroimako mbere ya kumena mama guo tondu uramena mama guo enake uria we uciarite kirimo ni akumena kirimo tondu he kiria gitumite kirimo kiu giciarwo uri uciarite mugurukire uranyitithania ni kumena muguruki tondu iyo ni bara thiini wa mucii uranyitithania undu ucio na maundu macio kwi bara mucii niwe ratuma mwana ucio niwe ratuma mama we atuike homosexual uguo na mundu uyu angigeria kwaririo na ageria gitaro ni aria magitarana ni atwarwo counseling ndari undu we gucenjia he kugio ngi bara ino mathwo ona kua ni gukugio ngi ona aria maiyite menjera ni bara ekuo niguo muthuri ucio aranyitire kana kanini ni bara ni tondu he bara mucii he uria kwagite gwikwo na kungikwo gutikwo ne kondo amhiriga tondu ngomi ni irenda ohwo na citikire muoyo ri no citumire eke waganu nigetha ohwo niguo na gikorwo ni irenda gutikagĩa ruciaro thini wa mucii ucio igagutua homosexual mundu uyu homosexual na lesbian nona tondu ngomi ni ciarega cirauga mutiguciarana niguo yes ngatho muno hai kairo na mutarani mwajitaga Kimani wa Emma kuma Mahiga Meri Kinangofu ndiko Mahiga Meri kora donyo ngatho ni motari mega mataracokia mukaro twita jamba njithi thengio muno mundu gitwo Kimani wa Emma kuma kuria Mahiga matatu Mahiga Meri thengio muno hai kairo na mutarani no Kimani wa Emma wacokera hai mzee ni njitagwo Ann kuma Nyeri dena andu eri maranyenda umwe ni aranjariria okay umwe ni aranjariria na ni ndirenda okay na ndirenda uria utaranjariria wikatia ena andu eri maramwenda umwe ni aramwariria no uria ungi ndaramwariria no we arenda ucio utaramwariria ngwenda kuthakiriri haha he handu atarathera ena andu eri niguo maramwenda niguo umwe ni aramwariria uyu ungi ndaramwariria niguo we arenda utaramwariria aramenya naki na ndaramwariria ati ni aramwenda bwehaka kuri uramwariria muno uramuha muno gukira hihi uria ungi now ungikira irebe rimwe waru niguo riu ringi rikoro ritire kindu riri ritari kindu ndirigambaga muno riu ritari kindu ndirigambaga muno namba 2 mundu uyu ri angoro ni ahota gucokia kiuria kiu ndamuria aramenya naki uyu ni aramuha
no ni aramuha niguo uyo ndaramwariria no ni aramwariria niguo gikuyu gitu kiari formula njega muno niguo na ni ndirakena tondu ni ndirathingiaragia na mbeu njithi riu ndauga uhoro wa mbeu njithi riu ndari uhoro wa gikundi kiho kiretwo the Kikuyu Youth Council andu acio ni urona muno marakana uguo makienda kumenya undu-ini anake na iritu adundu yo na mwite geithike athuriti ya mundu gwitwo Nyaga na Chege ni murutite wira mwega mwina Amburu ndiragwenda kuga atiri mundu gwitwo Kairo Mugikuyu augaga atiriri mwiritu hindi iria auhore mudra wa muha ni aheagwo ihinda akahe mwiritu ihinda nake mwiritu akaheo ihinda ni mwanake no ungihuana kuhikania ni ta kuruga itumbi ria rigagirwo rugio-ini na ihenya na rikari naguo mucino guo rigwa na ihenya niguo hena andu maramaka muno tariu muthe he mundu ukuhuragira thimu tondu ni arengeirwo kiande ni murume na riu ni araigua fiu ni ekwenda matigane ndamwira urengeirwo kiande nduri gutigana mugutigana ucio titohiki ure mwathire mukinyitithanio ni mutungatiri niguo tondu ucio urabatara guthie igoti-ini matiganire uyu gutiri undu uroka mutigane niguo uguo niguo iretu agikomekagwo ati agithie kuhikira Kairo ni murengere kiande ohanitio na nie ohanitio fiu nake ni tondu ni ahetwo ni ihinda kuguo guikarania nake ri nyingirire hau ri aiko tutikaranitie nake ihinda riria kuhewe kwa mucii tukumenyana atia na tuikara ndamuhikio ka mucii niguo ngona muiritu wanga ni tawe ndendaga ngati tawe ndendaga Mugikuyu ndukuna tehagia ni kuhithania andu matakimenyanite wega maikaranitie hamwe ndehagia na hindi wengi ni ukurika ndaguthomeire kadumire hedumire ndaguthomeire haha ngwenda kuga Kairo no nyende umenye fiu maundu maria makorwo me ma mwanya thiini wa muhiriga wa Ashera Mucera ni mundu uwi gutwiria maundu muno ni muthigani munene muno Mucera kari uri ukoragwo uko kwa Njata ndikwe kana niwe ni Njata ta Mucera Mucera akorwo we muthigani wa fiu endari kana njuguna ni Mucera ona Mucera mundu gwitwo Waithira wa Gicea ni Mucera ta Mucera riu undu ria ngwenda kuga atiriri uthigani ucio niguo wakoragwo na Gikuyu tondu Gikuyu hindi iria muiritu arenda kumenya uhoro wa mwanake ni athiganaga muno nginya agakorwo gutiri undu ataramenya wa mwanake ucio nake muiritu hindi ya mwanake arathigana muiritu ndari undu ataramenya uguo gakorwo nginya woni wa andu aria matari thiini wa undu uyu ri ni arakorwo akiumenya na ni akoragwo akimenya woni wa mundu utari na wendi mwega na mundu wina wendi mwega muthenya wo muthi we urathi ukaumirwo ni muiritu waku na mwanake waku akwira uyu ri niwe mwanake ora ndirenda ndio tondu riu arakorwo ni mwanake ora arenda ihurikanua riu wende kana orege already ri bebe riu ona ndiri mucakwe riu riu ni thandure bebe tiga mucakwe-ini ona ndiri mucakwe riu uranengerwo cigaitirira uguo ucoka wiki atia ona irutitwo mucakwe-ini tiga urekorwo na mabuto mara mahuti maria ati gacoke gakwa mucakwe-ini riu ona ndiri undu ungihota kuhonokia nginya ni thandure bebe cigaitirira-ini Mucakwe riu ona mucakwe hatiri riu kuga atia io gagikiriro akiuga haithiru we ona ndungimenya mucakwe ka wari mutune kana wari mweru nikuheo kaheagwo ndeto nere mari naguo niguo ona gutire mundu kahota kugana rugano rwa mucakwe ka ari mucakwe menene kana yari riu we ona thanda hawa na ndungimenya kana ni mbembe ithano kana ni imwe aca niguo riu uguo niguo maundu mahuana no hindi iria mbembe ya thogora naguo iri na mahuto ukeringaga na miura ukoiga ka utangiruthiriria muigana wa mbembe ino yakwa ndikuona ni ya irungo niguo nona riu mbembe iha ona mucakwe arafu ona mucakwe wiha ona ndo menya ka uri uana ni ngatho muno arafu hai Kairo na mutarani okay murega Kairo njitagwo Kariuki kuma Nyeri ciuria ciakwa ni atiriri airitu mangikorwo maciaranirwo hatari na mwanake ihie ciao ciagiriru ni kuhoya iruaku icio cikuhoya kwi mama wa kiaho-ini Iguo ciano yararigwo mama wa kiaho-ini yes na niwe ndorete gutariria mama wa kiaho-ini ri gukawe uria uciarite nyina ri ni ari na muru wa nyina kana ngoda na muru wa nyina onake ena muru wa ithe
ciana cia mũrũ wa nyina na guka guo ri ona cio nĩ ya mama guo niguo na nicio ciitagwo mama wa kĩaho-inĩ ũhoe thĩinĩ wa guka guo cio ri mũrũ ũrĩa mũkũrũ niwe mama we wa kĩaho-inĩ ũrĩa mũkũrũ na niwe wĩna kĩrathimo gĩaku kĩa ũihwa na acio nĩo twĩtaga maternal cousins yes niguo ni cousins cia mamu wanyu cia mwena wa baba wao no ti cia mwena wa nyina wao mwena wa baba wao na kayo he handu ngwenda kũrũnga hanini rũrĩrĩ rũrũ rwitũ niguo mũirĩtu tata oka hĩndĩ ya mũirĩtu arendio aumaga na nda indo ciake nĩ arĩ ahũne ainũke no tire kĩndũ no tikare hau atĩ rũracio agaĩrwo indo iria cirendio mwana wa nyina agaĩrwo ĩhĩ nĩ athire nyũmba ĩngĩ indo iria irendio mwana wa nyina no ngo kũrarĩa nyama mũndũ akahũna ndeka ohwo na mĩkwa rĩ ainũke onake ohe na mĩkwa ainũke kũrĩa cikĩte ahũnie niguo kũngĩkinya kwĩ ndĩa ya indo cia mũgũnda marigũ waru na ndũ na mboco cikũrehetwo cigoka kũrehwo nĩ athoni rĩ nĩ ekĩrĩrwo nĩ nyina kũngĩkinya gwĩ nyama ithe egũthĩnjĩte arenda kũhe airĩtu ake rĩ amwĩkĩrĩre no gwakinya nĩ rũracio niguo hauca gwakinya nĩ rũracio mũirĩtu ũcio mũhiku nĩ atige gũkua rũracio thengiũ mũno mwariaga mũtarani wa Gĩkũyũ njĩtagwo Mwai kuma Mũrang'a nĩ tũramũnyita o wega okay thengiũ mũndũ gwĩtwo Mwai kuma Mũrang'a Kairu please njũrĩria mũtarani niĩ ndĩ mwanake wakwa kulinyesha alikuwa analala chini ukaja maji nikamwambia alale kwa kitanda yangu ni vizuri ni Jerry okay Jerry ndagite ni kuma kwa ulili akira mũriũ eigĩrĩre ndaro-inĩ yake aroria kana nĩ wa mbere nĩ ngwenda kuga nĩ mahĩtia mũrũguo gũkomorĩre waku tondũ mũrũguo akomorĩre waku nĩ ta akoma nawe niguo tondũ ũrĩrĩ ũcio nĩguo kĩgongona gĩaku niguo na tondũ akomaga thĩ rĩ hau akomaga thĩ rĩ wĩrutanĩrie ũthondeke ona ngoni ga safari bed nĩgetha akomage handũ harĩkũ handũ harĩa no otora ngwĩra maita maingĩ Kairũ Mũgĩkũyũ ndarĩ aturĩrwo nĩ njĩra nĩ harĩ ũrĩa rĩu tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũthaha rĩ nĩ harĩ ũrĩa ũngĩhota gũthahũka rĩu ta rĩu niĩ ta niĩ mwene rĩ kĩrĩa gĩkĩ wonaga ngĩheana rĩ ũyũ nĩ ũgo wa gũtherũkwo nĩ kĩrĩ nĩ kĩrĩra niguo koguo nĩ ũgo na standard yaguo niguo niĩ ingĩthiĩ he handũ ingĩkoma njoke wona ndacukĩrwo mĩtĩ rĩ yuge nĩ ndĩrakomete kwene no ndirĩ kũndũ ngomete niguo no tondũ harĩa ngomaga gĩtanda gĩakwa ũrĩrĩ ikomero rĩakwa nĩ tondũ mũthuri ndarĩ ũrĩrĩ akoragwo na ikomero rĩakwa tirĩo rĩ na kayo na tondũ ndehe maguta rĩu ngwĩciria athuri ithuĩ tũtũraga ũrĩrĩ ũguo nĩ kuga tũtirĩ gwa gũkoma ithuĩ nĩ kũheo tũheagwo gwa kũrara rĩu wetha nyoni cia njamba nĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ athuri igana mena thingira ona tigana ona ndũreke ndĩte atĩ hanini atĩ niĩ nĩ ndĩgathingira ona ũrĩa gakĩigana koguo athuri rĩu Gĩkũyũ-inĩ tũrĩte tũhetwo gwa gũkoma nĩ atumia ũguo tũraraga ũrĩrĩ no mũthuri ndakomaga ũrĩrĩ akomaga ikomero mũthuri ndakoragwo na mwĩhĩrĩto akoragwo rĩotero rĩa mwaki ũguo rĩu ithuĩ na mwaki tũrutaga kũ ndagũthiaga gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndandĩkĩrwo atĩ nĩ ndarega gũkoma ikomero rĩakwa nĩ ndakoma handũ hangĩ nyandĩkagĩrwo tarĩ gũtharia ndĩratharia niguo nona wagĩte gũkoma ĩni ũguo no nginya ingĩonekana he kaũndũ kagĩa na ciũria ũguo no mũhaka ngome handũ ndĩramenya ndirethahia niguo ũguo hĩndĩ ya mũrũguo mwakoma ũrĩrĩ ũmwe nake ũrathahia mũrũguo nawe ũgethahia yes nĩ ngatho mũno he mũthuri ndĩte mũno mũthuri ũgĩtwo Gĩtawakĩro kuma kũrĩa rĩa bari ũcio nĩ mũĩ mũno kanjũra wa ihinda ihĩtũku egathingira kega mũno na geithĩke mũno nĩ njũĩ onake mĩtambo-inĩ ndagĩkorwo hanene Gĩtawakĩro ũgeithĩke mũno na nyina wake he mũthenya tũratindĩte nake na mũtumia wake kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo ithe wa Itebe harĩa Gathara-inĩ thengio nĩ ngatho mũno Kairũ ngĩthĩria mũtarani mũno Kĩmani okay na ũnjũrĩrie mũndũ angĩhira mũirĩtu ihu kana hihi no amũracĩrie mũritũ etagwo Kĩmani wa Wanjirũ
ndungimuraciria emurito na gikuyu kano muiretu angikorwo ena ihu na ndurenda ihu riri rituike ni rikurihio kwina njira igiri angikorwo kwao ihu riu ni rikubatara guthegemio koguo ni guthia gwatwarwo thegemio na thegemio ni uira wati wene we mwene ihu ririku na iyo ni mburi ti ya muhiriga ti ruracio iyo ni ndoco iyo ni ndoco neriagirwo githaka-ini ni athuri na ngigakura ni nyonete nyingi muno thegemio kuria gwitu mwena wa Gatamayo ni nyonete thegemio wona muiritu ucio arikia kuohoka ri riu maundu ma ruracio magathie na mbere hindi niwe na ihu gutiri undu wagiriire ena ihu kana ni egwitikirwo kana ni ekuregwo gutiri undu ungi wagiriire gukorwo gikwo no thegemio tu yagiriire gukwo githinjwo gitumi kwina igongona riragethi na mbere na thegemio yarikia gwikirwo kairu kwarikia kurio ni athuri muiritu ucio angikua ni ekurihwo ni mwanake ucio in the process ni ekurihwo akua akigia mwana ni ekurihwo koguo ni kuga gikuyu gitingitikira ihu ria mbere rihwo tondu wona ihu riri ria rihwo mwiritu acoke akue riu mwiritu ndangirihwo mwakinengerwo indo cianyu koguo no mundu mukoroku ungitikira mwiritu wake arihwo atari arohoka atari araciara ihu ritiagire kurihwo ritari iciare yes ritiagire kurihwo ritari iciare thank you muno ni ngatho I'm Gathoni from Nyeri niulizie I'm married de wa keri mutumia wa mbere ni athire agitua gucoka for example agicoka no agicoka o nyumba iria atigire na no tuikaraga ni kuri mburi ya okay na aroria kana ni kuri undu maikaraga nyumba mutumia ucio athire aroria kana wa mbere ni njui ithua athuri ni tumagia mutwe muno na umane ati mutumia ucio athie ni wagiriire gukorwo ugithondeka nyumba karutho wago hau nigetha utharie nyumba ya mutumia uria wathire na urage niguo muci uria uguo ni kuga kigongona kiria kiehandite mbere kia mutumia uria wathire githenge nigetha thiini wa mburi yo uingirie mutumia wake ri thiini wa haha riu kungikinya mutumia wale wa mbere ni acoka ri riu ni ukuona muthuri uyu ni egukwena thina munene muno wa kuruta mutumia uyu wokire thiini wa nyumba iriku ya nyumba eno uguo handu haha undu uria wina bata kumenyeka ni atiriri mutumia uria mukuru angiuka uma ni ati giki nikio kigongona giake no ni hari na kihoto gia kuga riu ri we niwe waumire nyumba yaku ni igure ndaheana uhoro wa ma na kihoto riu koguo no menye kihoto giuka kuhota ma uma ni ati nyumba yo ni yake na ni wagire gukorwo ario no ni ekuhotwo erwo atiriri we niwe waumire nyumba yaku koguo riu ndungiruta uyu tondu no wakwa no gwakeire ngi riu ukona riu haha kihoto ni gioka kuhota ma no mani ati niwe mwene nyumba iriku niwe mwene nyumba eno yes ni ngatho muno kamwire tuthie break reke tucokerio uyu andikite kauga hang to evil with no reason we are 10 but no one can help other please help ni kumino gutiri ugiteithio ngithini wa muci ni jariri uhoro wa mbara cia muci na Kairu ni ndunganite na andu aingi muno mena mbara cia muci ona ithu no tutunganaga na mbara kugo tuthia tukirutaga o muthenya tugakora andu matwithie andu matukuhiriirie andu tutari tuona ugo kugakora mbara cia muthemba wa mwanya tiga ni kuria mundu atangikenera mbara icio akorari ni ri wiruti munene muno tondu ni uthiaga taru he mundu turathire turatungana twaririria na muthuri ucio ni mundu rai na indo cia keri ugakora gukawe uria gukawe atwitwo yani ndirenda kuga we uria gukawe atwitwo ri mbara yo arakinyirio kuma kwe guka uyona ndaraerewa ni atia twaria nake ndiramwira riu karugano kau wa heri taruthiriria wone mbara eno we urarwa ukarigwo ni yake taruthiriria wone no yo arwagwo ni guka guo riu we ni yakunyita uguo ni kuga riu niwe kwagagitie na njira ya muthemba uriku ya muthemba ucio riu andu aya mangituiria ni ugukora he mbara thiini wa mucie wao na riu matangiikara thi meyethe nigetha mamenye ni mbara ya muthemba uriku ri mamenye ni mbara ya muthemba uriku tariu acio mari na mbara ya mugunda
nĩ mbara ya mũgũnda ĩramagia ũguo rĩu no wahe mbara ĩrĩa ĩramanina marĩ othe na ũngĩtuĩria wone tondũ kwĩna nyamũriũ na nyamwari andũ arĩa matuĩtwo gwa ithe na andũ arĩa matuĩtwo kwa nyina kwĩ mũciĩ ũthiaga ũgakora wĩna mbara ĩrĩa yothe ĩtuĩtwo ciana iria ituĩtwo gwa ithe na mũciĩ ũngĩ ũgakora wĩna mbara ciana iria ciothe cituĩtwo kwa nyina he ũrĩa maũndũ mau merĩ makoragwo makiuga no ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũkore andũ othe nĩ aringe mostly kĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩringaga andũ nĩ ogo tondũ nĩ marega ũthamaki nĩ marega gũtungata Ngai makahũrwo marĩ othe tondũ mena thakame ĩmwe na ndirenda kuga nĩ ũguo harabatara andũ acio moke maikare thĩ marũthĩrĩrio menjerwo methwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrarĩ andũ aya kuma hau ona merwo raini yanyu nĩ ĩno rĩ imũgeke gũtirĩ kĩndũ mũretio atĩ ũkire wĩcirie gwĩtio ngũkũ njirũ atĩ mbũri ĩhĩ tũrĩa rĩu tũrĩa hũnu gũtirĩ kĩndũ tũrenda thiĩ ũgeke twara kwanyu ndũkarehe gwitũ ona warendehera niĩ ndũngĩteithĩka ona ũngĩndehera kĩndũ ũngĩteithĩka no ingĩkwĩra twara ng'ombe ĩyo twarĩre cũguo nĩguo ũngĩteithĩka no ti ũndehere ũngĩndehera ndũngĩteithĩka no watwara kũu kwagĩrĩire nĩguo ũngĩteithĩka nĩ ngatho gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ nĩ ngatho nĩ inyuothe mũikarĩte mũtambo-inĩ mũgatwĩrorera na TV mũgatũthikĩrĩria na radio ĩno nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ gũkũrĩa ndũgathiĩ kũraihu na nĩ tũracokereria o rĩu